mtena odini wa studio nimerega kohota ngerenwa ya gukorwo mena milk bar kana handu hakwa ndiriria haria hatheru muno kahinda ka miaka 3 ketumenyane nao bwana mwiruri thengi muno ndo akinya guko thini wa studio citu kuhana atia kwega muno ndi mwega muno nigwenda utwire marito maku we no twire ndikiwikaga nigetha tukianjiriria wega ni wega marito makwa njitagwo James Wanyoike Mwiruri na ndi mwendi wa iria kwa kahinda ta makiria miaka mithiangu na iria yakwa ndutaga kura mwena wa Kinangovu Nyandarua ni ithuĩ twetagwo tene hawkers ninyi mwororagi nirio ri iria ria tutaria mukohoro iria mukohoro nirio tutakurigemia ni iria ria mukohoro nirio riu rietagwo but nao ihinda rĩrĩ rĩu nĩguo kwĩrĩra thirikari njega mahinda mokĩte nĩ tũtheretio na tũgetwo traders biashara nini mũrĩmi mũnini wa iria na nĩguo wĩra ũcio tũrutaga na tene ni tarukuria gwitu gicagi kuria gwitu Githunguri kya Wairera ngikura ndonaga andu makirehe iria na mitungi moka makendia mwanjiririe undu tocio no gwitwambiririe rikohererio ni sanini rekane na thai yokona makino kana tofoyo marikirie kwendia niguo tukarikuo uguo tugekira ivo icio but mahinda nĩ mokite magicenjagia through uguo gugwetete thirikari njega igatuthomithia tugatiga gukuo uguo riu tukuana mitungi ĩrĩa yagĩrĩire ya aluminium ngari iria ciagĩrĩire iria thikiru ona ndagĩka ĩno irikinyite gikiro gĩa gukorwo rigicamuka kana tugicamura iria the same otariria te bagitini tweka uguo ndagĩka ĩno nĩrĩo urona rĩkĩendio thĩinĩ wa ATM na supermarket-inĩ kũu wothe nĩguo twendagia tondu nĩ iria itheru tatĩrĩria rĩa ima kwĩ mũrĩmi mwarĩgĩra kwĩ mũrĩmi nĩkĩrĩ mũrĩkaga nginya rĩgatuĩka rĩrĩa kwendio tuoya kwĩ mũrĩmi tukarĩkĩra mũtũngi ũrĩa wagĩrĩire mbere harĩa tukarĩthima tũrĩa ithimi ciothe nĩ tũthomithĩtio nĩ thirikari ya Kenya Dairy Board nĩo regulator iria kana nĩo mahuciana na ũhoro iria nĩ tũthomithĩtio kũrĩrora tukarĩkĩra mũtũngi ũrĩa wagĩrĩire kana container tukarĩkĩra ngari ĩrĩa yagĩrĩire kuma hau tukaritwara factory rigacamurwo na rikahehio atĩ iria rĩu nĩrĩgũthiĩ ona thikũ 3-4 rĩtanakinyĩra mũrĩmi mũnyui nake mũnyui ari nyita ariga handũ hega hahehu nĩkuo ũrona mũndũ nĩegũkuo ona ta lita 5 na rigathiĩ ona wiki ng'ima enarĩo nyũmba na tareke tuke haha ũhoro wa iria rĩrĩ kũrĩ andũ makoragwo na meciria matarĩ mega he iria rĩrĩ rĩa mũkohoro makĩria iria rĩrĩ rĩtikoragwo rĩ itheru makaiga atĩ iria rĩrĩa itheru no rĩrĩa rĩkoragwo bagiti-inĩ ona ũcio nĩ ũgwĩtĩkania naguo nĩ ngwĩtĩkania naguo nuthu tondũ ũrĩa ngwetete ũrĩa kwarĩ hau mbere nĩguo kwarĩ no ihinda rĩrĩ tũrendia iria itheru tondũ tũrĩ athomithie tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩa wekaga ũrimũ wa kũrĩa ndĩrona tambe ona ngũtinia hanini ta njĩra haha nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mbica ĩno ndĩrona rĩu iria rĩroka rĩgĩthiĩ milk bar-inĩ milk bar ĩno nĩ yakwa nĩ ha Pangani harĩa Pangani gũkũ rĩu nĩkĩ gĩkĩ ĩno nĩ container kũrĩa iria rĩigagwo kũu nĩ kũrĩa iria rĩigagwo rĩu rĩoka rĩima kwĩ mũrĩmi rĩoka na ndo ici na njĩra ndo ici cia aluminium icio icio ciĩtĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ona health nĩ ĩtĩkĩrĩtie haya rĩu nĩ camuku na rĩkaheha koguo rĩtiarĩ kũnyua na njũri atĩrĩrĩ tareke tũrore iria rĩrĩ nĩrĩoka rĩu haha nĩ macini wakĩte cia kũrĩiga kana nĩkĩo wakĩte haha haha ndĩna kura ĩrĩa ĩkũhota ũhũrĩru nĩrĩo kũrĩa factory rĩ ĩhote kũrĩiga nĩgetha rĩetererie mũgũri agĩũka kũgũra koguo rĩgũkorwo rĩrĩ o rĩega kinya mũgũri oke haya tũgĩcoke harĩa tuma wanjĩra nĩrĩoka iria rĩanyu nĩrĩkorwo rĩ itheru rĩu koguo andũ matige gwĩtigĩra atĩ iria rĩa mbagiti no rĩo rĩngĩkorwo rĩ itheru he handũ gũtekoretwo warĩkia nĩ wega iria rĩu gũtirĩ tofauti na rĩrĩa rĩ mbagiti mwena-inĩ wa ũtheru ona quality niĩ no njuge nĩ rĩega tondũ ũrĩa ngũgwetete tũtirĩ na macini icio nene kinya cia kũruta kĩrimũ whatever but iria ritũ rĩcamũragwo na rĩkahehio no gũtirĩ kĩndũ rĩrutĩtwo koguo Butterford maguta mothe marĩa kana kĩrĩa gĩothe kĩ gũkũ kĩria-inĩ kĩ hau na nĩ kĩhũre it is well homogenized
gĩkahũrwo wega piũ ta kwa jona nweka gatagweta nyonaga iria rĩandĩkĩtwo atĩrĩ bagiti-inĩ homogenized pasteurized uguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, iria rĩma kwĩ mũrĩmi nĩ iria itheru rĩgacamũrwo na rĩkahehio hau mathaa matanyihĩire mathaa matatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩkamirwo, rĩakamwo ũguo mathaa matanyihĩire mathaa matatũ rĩkorwo rĩrĩ camũku na rĩrĩhehie, rĩkahũrwo kĩrimũ kĩrĩa gĩothe gĩgakorwo kĩ thĩinĩ wa iria-inĩ. Na tondũ kĩrimũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩuga rĩngĩ ũkaigua iria no rĩthũke nĩ ũndũ gũkorwo kĩrimũ tikĩhũre wega, but rĩrĩ tũrendia mahinda maya nĩ iria itheru rĩgacamũrwo na rĩkahehio, na nĩ rĩo tũracoka gũthondeka narĩo yogurt na mala ĩkaima kĩndũ gĩtheru mũno. Na sector ĩno ya iria rĩrĩa mũkohoro nĩ sector yandĩkĩte andũ aingĩ mũno, tarĩu iria nĩ mũgĩraga kũ? Nyandarua kũ? Kũrĩa mwena wa Kinangofu, Karangatha, kwa Haraka, kwa Sithi kũu na Kĩhunguru. Kũu nĩkuo iria riumaga. Na kwĩ mathĩna andũ mageragĩra mangĩgakinya iria kũrĩ inyuĩ gũkĩra maratwara gwĩ kambuni ici ithondekaga iria ta icio cikĩthotagwo? Nĩ kũrĩ mathĩna tondũ ta rĩu kũringana ũrĩa wĩ bwana Njoroge, barabara nĩ tico ĩmwe, atĩ mũrĩmi ũrĩa agĩkarehe iria barabara harĩa tũrĩ barabara harĩa tũrĩ kĩgũrĩro-inĩ barabara ti njega. Maũndũ ta macio nĩmo macemanagia na mũrĩmi agĩgatũkinyĩra. Na reke tũke rĩu haha banga-inĩ haha mũkoragwo mwendagia iria rĩigana atĩ kana mũthondekaga mũcamũraga iria na mũkahomogenaize kilo cigana kana lita cigana kũngĩgatuka mũthenya ũmwe? Reke njuge ta rĩu iria rĩrĩa ngoragwo ndĩnarĩo ngoragwo iria kuma lita 4,000 tondũ ndĩ supplier, ngarehe rĩakwa thĩinĩ wa nduka yakwa ya Pangani Milk Cave rĩrĩa ĩrathiĩ iria lita 800 nduka ĩmwe. Rĩu rĩngĩ ngacoka ngatwarĩra andũ angĩ, mũndũ tawe ũhingũrĩte nduka yaku ĩcertifyĩtwo nĩ Kenya Dairy Board, mũndũ tawe mũthomithie nĩ board, tondũ marutĩte wĩra mwega mũno, na ndingĩaga kũgweta ihinda ta rĩrĩ retired MD Macira wa Gĩcohi, kuma hĩndĩ ĩrĩa oire ucukani ũguo agĩtũnyita wega, akiuga andũ aya matikahũrwo rĩngĩ. Nĩ mwateng'eragio mũno? Nĩ mathomithio, tondũ kĩrĩa kĩrendwo thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa iria-rĩ no ũtheru, iria rĩngĩrorwo wega. Nĩkĩo bwana Macira wa Gĩcohi, na no ndĩmũhũrĩre thurutia o harĩa arĩ, nĩ araritaire, na nĩ ngũhũpũ na ũrĩa ũroka nĩ egũrũmĩrĩra kamweka kau, tondũ iria rĩngĩrorwo wega nĩ wĩra ũngĩandĩka andũ aingĩ mũno, na nĩ tũraigua tũgĩĩtĩra mũno ta ithuĩ tũraria rũthiomi rũu rwitũ rwa Gĩkũyũ, twĩna white gold, na nĩ ithuĩ tũhũndĩte kiasi kĩrĩa kĩnene mũno. Tarĩu ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kambuni ici ithondekaga iria ici cigwetagwo cia iria ici cia gwĩkĩra nginya bagiti-rĩ, cihũthagĩra iria tũrĩa 20%, kana iria rĩrĩa rĩnyuagwo gũkũ bũrũri-inĩ-rĩ, acio mahotaga kwendia iria 20%, 80% yendagio na iria rĩa mũkohoro, na nĩrĩo tũthiaga tũgathimĩra mũndũ na cuba, ũngĩagathiĩ agathimĩrwo na gĩkombe, ũngĩagoka Milk Bar nĩ agatahia kana akagũra, na koguo nĩ rũhonge rwa gĩgũkũ rũkĩrwo na njĩra nene. Nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda ona Dairy Board ona ũguo ngona ĩramũnyitĩrĩra ĩmeke nĩgetha nginya mũrĩmi atĩ ndaretigĩra akenea na iria rĩanyu rĩake kũrĩ inyuĩ? Nĩ wega mũno ũguo ũiga nĩ ma atĩ iria rĩrĩa rĩu mũrĩmi wa Kenya kana iria riumaga thĩinĩ wa Kenya 80% nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩnyitĩte ũguo informal nĩ tũrĩ nĩ ta ya kambuni ici nene, it's only 20%. Haya, koguo nĩkĩo ndĩna ũmĩrĩru ngiuga atĩ nĩtwagĩrĩirwo tũrorwo na njĩra nene mũno, tondũ ithuĩ tũhũrĩte kiasi kĩrĩa kĩnene mũno. Na ndĩrona ta mũrenda kweheria thogora wa irio nyihanyihe, tondũ ĩkorwo nĩ mũkĩkĩheria bagiti-rĩ, ndĩtigũkĩonania bagiti nayo yongagĩrĩra thogora hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgũra irio na bagiti. Nĩguo koguo mũndũ athiĩ harĩa gũthimĩrwo iria ekĩrwo cuba-inĩ yake, na cuba no oke na kũgũra iria mũthenya ũngĩ, hena thogora ũrathiĩ ũkĩnyihanyihaga. Mũnyui nĩ araigua kĩrĩa ũritũ wa kwehererio bagiti mũno, na nĩkĩo twendetie mũno. Ũkakora Milk Bar ĩmwe rĩendio rita 200, rita 300, tondũ rĩrĩ thogora nĩ ũnyihĩte nĩ ũndũ wa bagiti.
bagiti gutiri ndira eramini wa kundogu iria wate bagitiri ni besa wate so nikirona customer ingi tuna customer ingi todo iria rito bei ethi tu hamwe taru through kiama gitu gya Daily Traders Association ni tuhotete gukoro kinya tugika training tugathomithia andu through Kenya Dairy Board tugathomithia andu uhoro wa uset milk bar uset kwediru zeru na niho ona niho kariri zeru wega kinya thogora ni ukugwa kugu munyui ena bata muno na ithui ha tucokereria umuthi turarora uhoro wa thogora no ya iria no koro wewe na iria kana nwenda kwanjiriria biashara no ya iria ndogikare harahi to ni ngumuria ginya ATM icire ciguragwo kuna ciumaga kuna we ongenda kwanjiriria ATM gwaku gicagi kana hau hanyu gicagi ewe yonagirio ciringi yaku ya umuthenya ri ungianjiriria handu gikare harahi kiuria ndiroya namba ito SMS ni 22488 tuna murogoto James Muiruri na aratithia muno kumenya uhoro wa thogora ya iria na aikoro wina kiuria ngurikanio ringi ndugetigire kuria uria undu wothe no ikona thina ukoretwo naguo makiria wa kwendia nginya iria riaku turie namba ito SMS vere ringi ni 22488 ATM icire ciumaga ku kuri mwiciro mabururi ma nanja na ingi yasemburitwo guku made in Kenya tuge andu a Kenya ya verera kitondu iria ciokire cia mbere andu ni makofirie na kegwire ndege no tari wakwa wona hau ithondekirwo ku Kenya na ni ruta wira mwega muno teo ya guthondekirwo ku Kenya ri ni ta mbeca cigana hihi riu ndege no iro ima kuma 400 ma 50 na miaka iri irari hau thutha ri ATM iri ma 700 ona milioni depending na capacity irirakua itabitanie gukure gutuikiri ngenda kuiga kamilk bari na ngenda ATM na ndiri ona 10 ingianjia ha uguka kiama ini gitu inguri gutuna kiama kia iria riri tari bagitini iria itheru wona woka wa join ni tugukuhe training ira twikaga kuma hau ni tuguteithiria maundu macio mangi mothe kuseti milk bar kuri uko na ATM na bei ya raithi na tukurehera iria kinya hari uri kema iki Kenya Traders muri tabitaiga na uguo we are tuwe makiria hari ndagike no makiria ya 15,000 andu ngiri 15 mekundu guothe bururi-ini bururi wothe na future kana warora uhoro wa iria riria mukohorori thiko cia thutha-ini ri kana miaka egukari urona industry no iha kana miaka 5 gukuma muthi industry no ri nigukurera kura ni kurite wega muno na no juge na hare ngugita thutha ati turagia customer muno nigukorwo iria ritu ni theru na ni rore wega na thirikari ya iho ni rarora wega muno Kenya Dairy Board na bei itu ethi nirahota kuviva mundu wothe wa Kenya taru dispenser wona hauri kana no iyo dina yori kana dispenser yo deri ira dispense kuma iria ya ciringi ciana ithano kuma ciringi ithano koguo niraviva mundu wothe wa Kenya ati akorwo akinyua iria riu titora kwarite ni ati iria ria nyuagwo ni andu aria mehotete tondu taru na bagiti ina ciringi 20 igana habarita 55 ko mundu tangi afford mwana njoroge iguo no ina ciringi ciake 10 eguthi haria ATM ini agekirirwo na agakorwo anyuite iria koguo ri industry ni gukurira kura na ni njega na through kiama gitu kia Daily Traders Association tutirongoreirie muno gupakiria no nda kweheria uhoro ucio tino nginya ri pako nigetha thogora niguo turarora muno tondu twapa tarutarite mweri iria riri rithondeke iria itheru iria riega ri itambeca cigana umundu ari ATM ni ahihinye ni kuma ciringi 60 yari litangima lita imwe 60 tawi ndire 60 to 65 na lita imwe ya bagiti ni makiri ya ciringi igana makiri ya ciringi igana
koguo hena na hatiri kindu iria riri cenjetie ritiro tigana na riria ona riri kwanja kiri mutikieheria njugire riri riega fiu tondu riri ithui macini tutire macini cia kuruta kirimu na kirimu nikio iria nikio uigua ona ukinywa cai ni kana kio kaigua musamo ucio kira ni kuhuru kihuritwo ira twita homogenized likahuru wega likanyitana wega koguo iria ritu is the best riri riega he kura na riboti ndonete magatheti ni rutitwo ati iria riri nyuagwo Nairobi na makiria kondu kuingi ni ati iria riu ritiage uko rikinywa ni andu ndu wa guthukangio mitaratara ria nyumbu wete muri ta daily traders ri ni ririko nigetha ati mundu wothe akigura iria akagura iria ritheru na riega ndikorega na roho rocio no mutiaga aregani acio tiakia magitu ni inyuĩ mureka atia niki ndiroria inyuĩ muri mureka atia nigetha gutigirira atiriri andu matiramuthukiria ritwa na kwendia iria riuru kuri andu aria angi twikaga uguo tukiregulate ithuĩ enyewe kinya ni tumakoraga kuria mari tukamera pana mutigoza kwendia mutigoza kuruta wira uyu ithuĩ tukiregulate kwiyatha ati we ndamenya ni urendiri hana ona ni ngugukora bwirasa urathukia no gathukirie riguo so ni tugeretie muno na kwira andu moke through daily board na gutiri kindu giega bwana Njoroge ta kwiyatha ona hari uri kana hari urutaga wira to nginya yutinde urugamirirwo riguo koguo kwiregirite ni ku muno atiriri iria ritema mugura katambia cigana kuria mugunda turagura kuma ciringi 35 38 to 40 depending kana kuringana na uria wethe hana kire ufayona kuma umoja roria mashine na ATM agigura ko ndihata kumira ndagika no direct ni abe ajoin kiama tukumuteithiriria mundu ajoin ya kiama atia kujoin kiama no okaga wabici itu ofisi yangu iko kwanja wabici itu haria ngara eriko ngara hakuhi na Fig Tree Hotel opposite Jamhuri High School heta gwatia Suraji Plaza to second floor niguo ndiroria heta gwatia mundu angiokaru ekuria ki ekuria u ekugera through Limuru Road tifara yes taruni tugenda ukahau ngara tondu ngara ni hakiri ginya stage ya matatu kana ki ekuria u kana ekuria gwake ekuria nyumba ita ku Suraji Plaza is very famous oka thini wa nyumba iyo second floor yagukora hena secretariat atahudumiwa mambo yote haya he mundu raiga atiriri Mwiruri, you have made us proud. Bungoma tunajivunia DTA kwani imetuwezesha kuendesha biashara ya maziwa. Oni Pauline kutoka Bungoma branch. Thank you. Kugo ni mutabita kurugo the ni ucio ni mumemba witu na iria rigatigirira ati andu ni maragura iria riega wega. Thank you. Haya mundu ngira ati mukigura iria mwenyaga ati ria rikiritwo mai haria ngugwetete thutha turi athomithie biva ciothe kana indo iria ciothe ithimaga indo icio cikiri kuo ni ciukite ni cio tuthima nacio koguo iria itanoera murimi haria andu anake twandikite kuria andu a wira warehe iria riaku lita ciaku 5 kana 10 rigathimwo ritanekirwo hare mutungira munene haya tajiratiriri kiria yumiria hana ni kiroria iria riri mucoka mukari katia gikota riu to kwendia iria ri fresh he undu ngimwikaga na ATM na ATM machine no ri he undu ngithondekwe kora ati tari ni to ndienda kunywa iria fresh ndienda kunywa yogurt ndienda kunywa mara ri he undu ngihinya ATM ihe mara ihe yogurt kana ihe fresh ni kuringana uria ni ndirenda exactly uguo niguo twikaga turamita 3 in 1 iko na fresh milk mala na yogurt 3 in 1 tunacio nishimite kugo ATM tesho ciekuo na wajira ri kuringana na ati ni ndu waria technology gite kiagiraga ri mundu we wake amakianyu ri arafatara gukorwo na kina getha igire kiama kianyu tondu wakijira mundu kwenda ATM na igirie kiama kianyu vatani wikorwo wi mwendia wake mwendia wa iria woka utiri maundu utiri masati manene twikirite
no registration fee ya 1000 only kumaru hau kuri urenderia ukorwo wina group ile ya mashinani haya kiria he kiria kingi kuria mwana wa Kasarani na Mwikire ni kuri mundu angiona iria taririku kana mundu rungu kuna irio mundu angiona iria renyuku Kasarani twina memba kuu witu umwe ule sapuraga ku Kasarani tuge every hoya Makadara twina memba kuu okonzani Dipangani twi handu hothe ha tareke tuke uhoro wa indo ici haha mbere ino ni ndu iha gabu-ini gaka re ni iria ria yogurt ino ndu nyu muthondekete ino ni ndu tuthondekete ndu ni thondeketwo na niki na kikiritwo kana riu ni nginya ni flavor ko kana niki mbere iria riega fresh igacamurwo wega rigatherukio na rigekirwo flavored ino ni strawberry na njori atiriri riu tagabuta gaka uguo ri gabuga kakarita ithano ka yogurt ni ta mbeca cigana gaka twendegia ciringi igana rimwe igana rimwe tu sorry 1 liter ni ciringi igana kuruga kana ciringi 500 ni ciringi 500 na yogurt ile gelita mwe ikiritwo gifu-ini ikiritwo bagiti ni matabia cigana around 150 kogo mundu ni arata kuhonokia ciringi 50 neci ni tondu wa bagiti peke yake ti wa kira kithiini ni ndo wa bagiti mukirongoreria kana mugithie mbere mundu gwitwo Muiruri niki murarora gwika niki kingi murageria kuongerera hari iria riri kana kuringana uria nginya technology kana uria andu marathi magitagia demand cia aria manyuaga iria mbere ni tukenete muno ni undu wa andu a Kenya nima koretwo makinywa iria muno thikũ ici na koguo ni uri ngiuga ni andu mongerereke muno tondu na demand tutiramit demand iguru muno ta njira tiriri kwanja ni wakenyereria ATM na wadehere iria rĩa nyuna ni riega ni ukorora ndigekire mai he undu mundu angithukia iria riu ri ATM ini ni hari ni koguo niki mureka tondu ndakurehere iria na ngurehere ATM ni ngukurehere kinya he kamasini gathimaga iria mai ni ngutiga inako he undu ATM ni taru ingithie hinya uguo nyone iria ni tampered with he undu no uthimire no uthimire yoga sino ndu ona ikihe mwene ni otaga ngwendaga tukirore kihana atia niguo kirego atiriri ndi tukirore uria kihana nigetha ona ngikeigue thank you ona ngithikirira oka kirathi ni ngoigua wega riu ndiagirie yogurt njega yagirie kumenya imenyekaga na ki yagirie gukorwo ihana uguo kido smooth kido smooth kido smooth wega na riu haria fangeni umekiragira uu ndimekagirira uguo na tondu unyira wa irio hana atia tonekega tonekaiganu kaimana mai kemukire wakejikire ukaihuru nijui ona andu aria marerorera marenda karia gaka ona ingi maraiga ni mekwendaga na ni maneti yale gechojo ndigarigwa anake maraiga gechojo riu ni iria fresh ligacoka ugethondekera yogurt no muthomithie mundu gwithondekera yogurt tena mucii thirukia mari nituikaga training training mukuma training mundu nginya kamenya guthondeka yogurt ikara kahinda kaigana atia na arihagio mbeca cigana itikaga 2 days thiko igiri woka nituguthomithia muthenya wa mbere tugacamura iria na tukaririnda iguo no rianjagia tugacamura degree iria ciagiriire degree ya 80 kinya 90 iyo ni yogurt tukaririnda tugekira he bacteria iria iguaga ona ni njega muno guthondeka nda ngiugua yogurt ikirwo ni njega tondu ni miti ithondeketwo wega muno kaigua ukirwo okorwo wina thina wa nda nyua yogurt andu a HIV
tiguo nimerago yogurt ni njega muno kuringana na utaramu ni undu wa bacteria icio ni ifaitaga na mirimu mingi muno thiini wa mwiri na nikio ngukwirite haria mbere ati andu a Kenya ni maranyweria muno thiku ici na ni turakena muno muno haya horo wa andu gukorwo makigura iria ritari riega kuma dispenser iniri ni urehete guoya kuri andu makiria makenda kugura iria tondu ni marona ni riega na rina raithi no mundu ni ungihe mwihoko ati mundu ucio agura iria riri dispenser iniri riega ungimuhe mwihoko na njira hana atia dikuga kana dikuga niguo kana tiguo no ningi ni ngumereria mundu wothe ati iria riri ukona rikendio dispenser ini ni iria itheru icemuku well pasteurized and homogenized andu matige guoya iria ni kahinda gatari kuraihu thirikari iria Kenya Dairy Board ne marenda launch horo wa iria riri ATM kana dispenser kweheria guoya ucio ati iria riri ni riega na yeko launch horo ucio ukorwo wi through tatire horo wa ngeranio no tukirikia ngeranio ni yake ngeranio ino ndaheirwo nundu wa kwendia iria itheru ino tamenyite wega nigetha kamera ĩyo wega haya ni mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2012 kinya ndagika ĩno ore ngukwirite haria twetagwo andu hawkers andu amukohoro tukite tutherete na thirikari igatuyukia gutiri kindu kiega ta kuyukia ni thirikari iguo na tugithie training tugithoma na nikirona riu okorwo nta dukite no ya Pangani haria hada hiro ikombe giki thirikari igeka utuguze ekire kana ore makihuthagira makona nima handu hau hari iria riega na nitwagireirwo twike tunie andu othe ati iria toriria packed mundu ri ongenda kwendia kuiga milk bar na ndenda gukorwo mwendia wa na ndararite na ndari mwendia wa iria niko nona wataririe wega nginya gani kwenda gutuika mundu wa kwendaga iria kana gena ATM no nginya korwo tene arari mwendia wa iria asa turakaribisa mundu wothe ore nguite ati ino ni biashara njega ihotete kana ingihota kwandika andu aingi muno mundu oke okuriari okowi Nyeri twina branch Nyeri tugutuma branch ya Nyeri uthie oigire kiama-ini uthomithio uhote kwendia iria itheru ta ibu na no agwetega muno horo wa andu guthomithio na ndiri ratwira macini ni mbeca cigana na tari ngithu kuma mbeca cigana tondu mugikuyu ni mundu ratwira ni mugikuyu aragia na ithabu ukamwira atiriri ingigura macini no yaku 500 ndina mwihoko wa guthukuma ciringi 200 muthenya ciringi 500 muthenya ciringi 1000 muthenya mundu mathabu make mana ihenya nitaki ngioya kijumura ri macini yo ngihota gukwenderia iria kuma lita 200 ri ni guthukumira ciringi 2000 o muthenya cash cash kama ndo kingire bona mugero ikwero ndio kerera yo gatino nyambe jigwe todo mukudino na gere jara kudana guore ne ugo ugo aratoma mundu amerie mata ne chojo ne chojo kega gakirete rire akirete indo cinge tuhudiraga kega ne pio atire hebi chandiro na haha bona muirore niguo bicono ne yake tamwe ino bizeno da hairo nundu wa kwendia iria itheru through kiama gitu kia Dairy Traders Association na thirikari ya iria Kenya Dairy Board mundu ndiramenya hau macira wa gicohi niyo ucio ngana chairman witu niyo cira nasema chairman riu nawe wi hau ndio ina gafutika white riu ri nende gwa kuria mugeraga iria ria nyuko gutiganite na congratulations mukalere he Nairobi thank you ni murimi uria wina ng'ombe ri ici akamaga nigetha wone iria ri muteithanagia atia nake kiri ahote kurima wega ni muthia kumuthomithia nigetha tuhe iria riega kana thiaga atia okay ni wega muno
thirikari yetu ĩnayo rĩu ĩrakinyĩra nĩ mũrĩmi ũcio kinya harĩa arĩ nĩguo agathomithio tondũ angĩruta iria rĩũru na nĩ ngũkũ iria rĩu rĩ rĩũru so mũrĩmi ũcio nĩ ũramba gũthomithio kũiga ng'ombe wega gũkama iria itheru na niĩ ngagũra iria itheru kuma rĩu hau rĩ tũgoka mwena-inĩ wa kũgũra iria ta rĩu kĩnangobu competition ile tukorwo nayo kũu na kambuni iria ingĩ tũgũraga ũrĩa acio ũngĩ ũrĩa maragũra kũmarĩha tũrĩhaga mũrĩmi ũrĩa arenda kwĩ mũndũ wa mweri kwĩ mũndũ wa wiki igĩrĩ kwĩ mũndũ wa o mũthenya ona kũringana na ũrĩa arenda thoko nĩ huru Kinyua Mombatha arauga atĩrĩrĩ enda kwendia iria muhe gacĩra ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ Gĩthũngũri ona mũndũ arauga gũkũ gwitũ Gĩthũngũri twĩna iria rĩingĩ mũno nginya arĩmi amwe matirona gwa gũtwara nginya mũrĩmi akoimania na kwendia ng'ombe hihi no mũiyĩre iria gũkũ ũũ nĩ ciama ningĩ kuma kwa Michael no tũgĩre ona kũu iria rĩna thoko thoko iria hana atĩa thoko iria rĩ bwana Kamau rĩ nĩ njega mũno tondũ ona tũtiramĩti demand ũrakora wathiĩ ATM-inĩ ũgakora iria nĩ rĩathira kana ũgakora raini niĩ ngiuga andũ moke turute wĩra wa iria nĩ wĩra mwega haya iria nĩ mĩthemba ĩtatũ hena iria fresh harĩ na iria rĩrĩ twĩtaga atĩa mara gagatu na rĩrĩ tofauti nĩ kĩ ta tũthomithie hanini ũtiganu wa mara na yogurt okay tofauti ya iria rĩrĩa iria rĩa yogurt na nĩrĩo rĩrĩ rĩna flavor it's flavored food flavored ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio okorwo nĩ mĩcamũrĩre na kĩndũ ta cukari igũrũ hanini no hatirĩ tofauti nene mũno na mara tondũ yogurt nĩ gagatu ona mara no gagatu iria nĩ kĩndũ gĩthũkaga na ihenya mũno kũrĩa gwaku Pagani Milk Cafe mwĩkaga atĩa gũtigĩra atĩ iria rĩu rĩtigũthũka na ihenya tondũ customer angĩũka anyue iria rĩthiĩ rĩmũthũkĩre ndũĩ nĩ ora mwĩkaga atĩa nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ mwakorwo mũrĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha iria rĩrĩ rĩgakinyĩra customer ũrĩa rĩagĩrĩire ũkĩendia iria no nginya ũkorwo na deep freezer handũ hahehu okorwo ndũkwa afford ũkorwo wĩna cooler korwo ina deep freezer haguka harĩa ũgũitĩrĩra na nyũmba ĩyo korwo ina thitima na kũngĩhotekeka ũkorwo wĩna generator tondũ tarĩu challenge imwe tuonete mũno nĩ Kenya Power nĩ maratũbĩrithia mũno and of course nĩ ũkĩrĩ na andũ a wĩra ũgekĩra iria hau thitima ikora ndũrĩ na hinya wa kũgũra generator ya 200,000 ĩguo wakora iria nĩ rĩthũkire tondũ kĩrimũ gĩkĩ nĩ mũthondekaga indo ta cheese butter maũndũ ta macio kana mwĩna mwĩhoko wa gũthondeka indo ta icio icio ciothe twĩna mwĩhoko wa gũthondeka mahinda megũka iria rĩ kaingĩ rĩendete kũrĩo nakĩ yani kũnyuo nakĩ andũ aingĩ mendaga kũringana na mũndũ kũrĩ wendete kũrĩa na ngima na sabasi na ugali na snacks ya mũthemba yothe kana warĩa ũkĩrĩa warĩa ũgaikũrũkia na iria rĩu rĩ ona ndakena mũno tondũ rĩu haha niĩ ndirona hena maĩ nĩguo wonaga kinya handũ hothe andũ makĩaria mĩcemanio-inĩ kinya mĩcemanio mĩnene andũ maranyua maĩ niĩ ũmũthĩ nguga ũũ andũ manyuage iria na nĩgetha tuongerere thoko tũtige kuuga thoko gũtirĩ ya iria na ĩkuo kabisa ndagũthangira nĩkĩ gĩtũmaga iria rĩkĩrwo peroxide harĩa mekĩraga nĩ tũiguaga no tutire ni tani didetikia asa didetikia kodi mahina yete ni toma iria itigathuke didetikia no kĩndũ poison ne thumu didetikia tondu riri tari ni mundu agia ki ũndũ haria tugereire kana tari iria tarire ithuĩ tuoyaga iria rĩa gũthira o mũthenya
na twiragwo bata kuri urakiongerera kiki thank you muno wagicokereria kuria Pangani ungetherie chairman muno ciera na unde mweta nigetha ona kioke twarie ndeto makiria ciengie maundu matiganite mairia ona maundu ma bururi na nitoke na muno bwana Mwiruri kinyiro hau kinyire kana te Njoroge Kamau muthenya wa keri na kwina igongona nene muno ri Noro FM kuria kundu gwitwo Sahara West haria bypass kuria mwana wa Rwaka tutiragithii kuigirira of course ndina charango kode ku cia hwaini ndio twakilisha Noro rushine na tunyitanire na our brothers and sisters akuria kwa Noro FM atiri ndo tangaja tukutane huko rucio ni Madaraka Day so tukira mwiroreri wa Noro TV hare hothe uri happy Madaraka Day tukutane Thursday kesho tunapumzika na umuthe mwindi witu muthenya wa umuthe etagwo Ngali wa Kambere no turagutiga nake aturigithire mwe na thuthunguthire nigetha Ngai tuicemane muthenya wa Thursday ukwenda tena yo gatieno ri director no aramimereria mata na andu angi koguo na nginya June na aria ngene me haria na Brian wa Ndirathi nake hwe ugeke na Brian wa Kamera rekadana teinero thank you